Nĩ ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũkũrana kĩrĩa gĩatũmire ndemu ya Solai yune thingo ciayo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 47 na angĩ kĩhĩri magĩtigwo matarĩ wĩikaro. Ũmũthĩ maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ wabici ya DCI ũkĩonania atĩ ndemu ĩno yakirwo hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ndeto ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji wathanene ndemu ĩno makorwo magĩikio ngono na makinyũkĩrio makinya maromo ma kĩwatho. Kũringana na maratathi ma thitango, ene ndemu ĩno megũkorwo magĩthitangwo na mahĩtia ma kũraga hatarĩ kwenda kana manslaughter o ũndũ ũmwe na wagi wa wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Haji no endekithĩtie maobitha angĩ 7 kuma rũhonge rwa maĩ na rwa marĩa matũrigicĩirie onao makorwo makĩhingũrĩrwo thitango. 7 aya nĩ hamwe na Winnie Muthoni kuma rũhonge rwa Warma, Linet Jepchirchir Cheriot kuma rũhonge rwa Nema, Johnson Kamau Njuguna ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, William Mondi Were kuma rũhonge rwa Nema, Julius Kavita ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo kĩa Subukia gatagatĩ ka angĩ. Ndeto ĩno yũkĩte ũrĩrĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ amemba kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria mũtino ũcio, amemba makiuga nĩ makoretwo magĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmaguoyohia nĩguo mateanĩrie muoroto wao wa gũthingata kĩhoto na ũma wa kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. As a committee, we shall not be intimidated. It has already started happening. But we are here to let you know whoever it is who is trying to intimidate the members of this committee, it shall not happen. No ona kuhana oro ũguo mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri na mũrunawe wa Subukia Kĩnuthia Gacobe nĩ mokanĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ kumana na marĩhi ma arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio. He is boasting of have helped so many people, to have given so much people. It is not him only that helped the right people. Mimi nasikia wengine wakilia ati mimi naenda huko na huko hapana kwangu. Kwani kuna mtu alioa mtu akasema huko ndio kwake? Disaster ikitokea iko mipaka. Kamĩtĩ ya mbunge ya Senate rĩrathuthuria mũtino ũcio nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gwĩkinya mũgũnda-inĩ wa Patel gatano gaka gwĩka ũthuthuria makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.